Rĩrĩ mambura ma macujaa makirie gukinya Kenya ni mathingatĩtwo gucera thĩinĩ wa kũndũ gũtiganĩte kwa monanio ma ũtonga wa bũrũri. Ũyũ warĩ cio nyamũ cia gĩthaka a Nakuru makĩrwo gaka nĩko kahinda ga gucera amu nyoni cia flamingo nĩ icokereirie. Ngĩrire andũ tondũ nĩ tũrathiĩ thigũkũ ĩno ya macujaa. Kwĩ njiaro ciciarĩtwo na citirĩ ciona flamingo. Rĩu aciari mena wĩra wa kũrehe ciana iria-inĩ mone flamingo. Mone pink no emeragwo flamingo no matire maciona. Ona kũrĩ ũguo, onjoria aya nĩ matũgĩrĩtie matua ma thirikari gucera mabũrũri-inĩ ma nanja gwetha ũnyitanĩri wa kĩwonjoria na makoria Wanjikũ akuruhanio ng'endo-inĩ ici. Andũ ruti a kahũa nĩ mekĩrwo thĩinĩ, andũ a mbembe nĩ mekĩrwo thĩinĩ, akurima, andũ a mahũa, andũ aitũ mathiĩ magecarĩrie wĩra. No nĩ matiga gũkuo atĩ nĩ arĩa angĩ na gũtirĩ ũndũ marathiĩ gwĩka. Hau ni harorwo muno. Kũngĩ nakuo arũgamĩrĩri a ministry cia mĩgũnda thĩinĩ wa mabũrũri marĩa marĩ rungu wa iburi rĩa IGAD nĩ matũnganĩte mũciĩ wa Nairobi gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa mahutanĩtie na ũgai na ũhũthĩri wa mĩgũnda. So there are many policies in the area of human health, animal disease control, trade, informal cross-border issues and land that require agreements by all member states to say when it affects all of us, this is going to be the minimum standards. And that's what we are trying to do for the member states in preparation for integration of our people. So it was a discussion before on the issues of how much land you could own as a Kenyan. We have not gone to that direction yet, but is putting up the infrastructure and the security of tenure for land also, which helps us on the rural-urban migration. Because even the people who come to Nairobi, they end up in Mathare and all the slums. So the security tenure of land will also help us a lot to reduce migration, to foster our food security areas, which is the main agenda of the big four of the president at the moment of our country. Atongoria amaugĩte mawatho na mĩtaratara ĩngĩgathikwo wega mabũrũri maya no magunĩke makĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ mĩgũnda. Handũ-inĩ ha Kameme TV, kuma metha-inĩ ya wonjoria, njĩtagwo Njoki wa Ngũgĩ.